gwĩkana wega. Kumotene, neto igwete,
tigete gwikana wega Kuria iwe mageta negweterera Kayonge kimweterera gokera Sara Sara mwetereire kinyokoro-ini wake Kimweterere tiga gutara mahinda Isaka ria tauro nikuga mitheko Ngai athekirie Sara ukoro-ini wake Onawe no arikwara mitheko Onawe akorokerie ngimiciara cine Muheani, mutugani Kumoya maweko makune oekaine Kumotene, netoiguete Ona leo no tigete gwikana wega Muheani, mutugani Kumoya maweko makune oekaine Kumotene, netoiguete Ona leo no tigete gwikana wega Mr. Square Mr. Square Emmanuel Ngai wakuhe na ithue mukwihokindari ndiaria otwo omukiragia mikuru ya mathina ukamuhe muthenya wa gukũngũiya na ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtwĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire we mũratũtarĩ ndũnogaga Muheani, mutugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Niwe Ngai wa muthenya una utuko Murokia wa ngemiriro kaga rũcinĩ Mũthũithia riũa rĩa wega hwaĩ-inĩ Ũrathimaga muthenya una utuko Mwene gũtũũra guothe kũrĩa kwanatũũrwo Nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe Tondũ ndathimi ciaku itikĩrĩ mahinda Hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩũthereraga Muheani, mutugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Yari miaka mĩnini ya gweterera Isiraeli magwetereire megomo na guoko gwaku kwa ũhotani gũkĩmakũra kamũinĩ magakũgoce ona ithuĩ ngoro citũ nĩirakũgoca tondũ nĩũtũhete mwĩhoko Baba we gũka gwaku kũrĩ gwa kwĩhokwo mũno gũkĩra kwa rũcinĩ Muheani, mutugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Kuria iwe mageta negweterera Kayonge kimweterera gokera Sara Sara mwetereire kinyokoro-ini wake Kimweterere tiga gutara mahinda Isaka ria tauro nikuga mitheko Ngai athekirie Sara ukoro-ini wake Onawe no arikwara mitheko Onawe akorokerie ngimiciara cine Muheani, mutugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine kumotene nĩtũiguĩte ona rĩu ndũtigĩte gwĩkana wega Muheani, mutugani ngumo ya mawĩko maku nĩyũĩkaine go go. Hey.
tigete gwika na wega Extra Square. Monogai Moheani Motugani Gumoya mawe kamakune oekaine Kumotene Thank you so much Modanya ona utuko Aya Hallelujah Hey Hallelujah Tondo ndavimisha kuitikere mahinde Thank you so much Moheani Motugani Gumoya mawe kamakune oekaine Kumotene Netoiguete Oh yes Niona nidiraiga wenewe moheani wenewe motugani gai Gumoya mawe kamakune tomeiguete Rwimbo rwega muno tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka muthenya wa umuthi Muthenya wa Tuesday Amwe maraigua tari Monday ni undu wa Easter Monday Tuesday the 2nd of April 2024 Na nima wega niwe muheani tondu umuthi ni utuheire muoyo We niwe mutugani umuthi ni ututugire na kiheo kiria gia bata muno utongoria munene muno wa muoyo Twina thayo wa ngoro Ni thengio Ngai ni undu wa gutwara hora muthenya wa umuthi Mweri uyu mweru wa April 2024 Ni thengio Ngai Gwaka meme ciendete wega thainya na ndagika 29 Tabarira ni ya gucanjamuka kumania riu nginya riria ciri handa thaa 8 Ni thengio Ngai ni thengio Ngai Ithaa riri turenda kuigua mambura maku ma Easter marachachaire mwena uriku Twandikire kwetukira 20014 Kameme FM official fan page on Facebook live Thank you so much Nyinyi mnakuanga ni watu wa nguvu sana Zaidi ya muno Thank you so much Silent listeners, good morning mamilioni na mamilioni Do you know what it means? A million people listening to you Not 1, not 4, not 10, not 15, not 20 Gaya tori agotugete Todo newe moheani Thank you nego tuweda ugu tuhiana God bless you so much Aria mekorea diaspora fans Mavorori makorea roraya Thank you, thank you, thank you We love you, we appreciate you Thank you Ithaa riri ria mbere tuigua musuri Ithaa riri ringi ria keri tukorwo twina magesha ma muturire mekuona ki Jesu Kristo ni atukwiriire mutharabaine ithuĩ riu tutire ehia ni tukuigua kana Apostle Joyce ni agutwira kana kwi magesha matigaririire na ithaa riri ria muico ni tugukorwo tugitega etagwo soul food turi irio cia kiroho na Pastor Beth Washege Good morning, good morning, good morning, good morning. Karibu sana, penda wewe sana. Wewe utana utakunyitanira na ithuĩ muthenya wa ira. Wewe urare masleep. Wewe urare holiday mode. Wewe urare thimu yaku don't disturb. Ithuĩ turare guku ni undu waku. No mothe twi guku nigetha tukorwo tugicanjamuka nawe. Good morning, good morning. Na niĩ njĩtagwo Muthoni Kìremba. Good morning. Good morning.
Ati barabara umeonaje? Acha nikwambie ile traffic kwa hiyo baro. Umeona barabara sio za mwekali? Do you know who has helped me? I don't know. Imagine, tuko tu kwa jam. Dona gari ikurukia gesicio. Dabadari kana ruboro rwa rere. Zalela mentally. Gesicio kia gari nene biyo. Ya ikuruka. Ora. Dama mobile spares. Herself. Damu na my sister adikaria kameme. No igwecio nene usine gothira irathira. Ongenda ithi atia. Era nderefa wake aruge yo yakwa. Nake etware. Nawe odandira. Na ndo ya nduthi. Ogwo niguo ndaguneka. Oh, thank you Dama. Thank you Dama. Thank you. God bless you abundantly. Ogwo niguo abundantly. Otherwise, oharade matigire no homari. Magethikereria kameme. Kama tinandeithia ikireo hau. Ogwo niguo Ngai wakwa. Weraga atiriri. Barabara sio za roja. Kama mwekali. Na nuyu usula nyumba atene home. Neken ha. Wamefunga barabara side moja pale Museum Hill, pale University. Yes. Juu hawa watu hawashikiangi huku. Awa Kenha. Kenha. Jana walikuwa wamefunga ni sawa ni holiday. Yes, ni holiday. Muthiri. Wakasahau. Naso kadaigwa nacio matatori. Manager mkubwa akakunywa. Uyu wa sasa wa huko Kenha. Dararirikana. Wakwambia andu ake moko mathengi. Meherie ne Tuesday ne wira. Ndukamake good morning. Good morning, good to see you. Aikoro ni uroka Nairobi. The traffic is mad. It's mad. It is crazy. It's not moving. Traffic erenda mundu urirwo ni toro ta baby top. Aroka tene guthiururuka guku majumba maya maraihu. Thaigire auma guku agithiururuka. Ukiorora. Ginya nene makanjuria, you have a problem? Are you okay? You love work this much? You have a problem? Guku gioka tene mbere ya mathaa makuragio, you have a problem? Ogiona guku thaa 8 na ndagika 10. Are you sick? Why are you not living? Do you have some stress, Modoni? Are you okay? Can we get somebody to take you home? Can we call Kehio? You don't have something else to do? Are you all right? Is your baby okay? Yes. Is he not close? Are you waiting for somebody? Do you have an appointment with a client? Yeah, do you want to quit? Are you meeting the mobiles? Do you want to quit? Kawa no, sir. No, sir. Then what are you doing around? I have a stomach ache. You should be home. This is not a hospital. Very good. Good morning. Good to see you this morning. You're looking awesome. Thank you. Yeah, korari gadeirwo turare Easter. Ndiriganeirwo. Wagecoka Valentine. Oh yes, do you direka maundu opposite after Lent? Oh. Yes. You ana mahujia wa opposite. No ranyona ndina bell bottom. No menene mapurea goko thi. I have a bell bottom. Eiratu. Heels. Wow. Yes. Ni ukurugama kana tweterere mohoro. Eguone. Ndoka ndibucerere. Thi haria. Ini kihana wega. Atuchezi na maisha. Ngeli ni ya genge. Round hii unajua pia kuna ngoma inaitwa Christian Dio. Ino t-shirt ino ni ya Christian Dio. Ino ni international brand. Thank you. Yes. I had it even in a song. No urenda kunjira here Valentine's. You hana tari hidi ya Valentine's. You're looking awesome. Oh yes, thank you. And then alafu you are glowing. Oh. Yeah, you are glowing. The joy of the Lord is my strength. And then it looks like you have taken something with sugar. Yeah, you look rush. hyper. Yeah, hyper maneno. Kaya baroji. Kaya baroji. Yani unaoneka una glow. Ndoka demo humoro. Ebio, daisi ndio unaoneka riri. Nimefungua kila kitu. Ni hinya wa irio. Kila kitu. Daisi hati kindu tarahuthira. Tuliatekerie ni Father Morira. Tojo sokisto ni Moriuku. Na ndagacoka gukua ringi. Na tuliarehere everything. Yes. Tiga metha. Mutikaria metha. No metha. Kila kitu is opened to you. Is opened. We thank the Lord. Thank you. Welcome very much. Thank you. I'm glad to see you. You are good. Thank you. You are glowing. Asante. You are beautiful. Asante. And you're just awesome. You're just a vibe. You know, you're just a vibe, eh? Thank you, Moro. Ndakena nigukuona. Na ndakena nigukuona. Ni undu wa kuma muthenya wa ira ririgana. Kuri andu aingi muno marona ta tutarari kuo. Amwe makanjira ati kunaendaje ngamera jana banze ilikuwa Fool's Day.
Kuna hata watu wengi wamenipigia kina Moro upendo usiku. Maana rog. No enake ri ndatireta mugunda. Athi kuinuka ero ne mamu wao. Ni wiguire. Hau na hau thimu. Ete gathemba. Nyingo yakwa ni iratura muno muri agitura niki. Ndungi akihurira ndagitari. Ndaigua atiriri. Ati muno ni arathie. Ona Njoroge wa 3 coin. Hari arari ukiirwo ri. Ajire nikithurora gukometa boire. Andu akamatina menya Fool's Day. Andu aingi ni mari thigukwira no celebrate gwo muno. Celebrate gwo ne the few. Ni andu chap chap. Andu chap chap. Riu ahuro gahurirwo tuko. Ndenda kuria ti uhoro wama. Ni ngoro yakwa ni inamite. Ndamure we njiranga. Ndahoe. Ndamure njiranga niki ni ndecigire mundu wa tutiga. Ndakuria yainamio niki. Ni ndatinda mugunda. Ndathi kwe mami ri. Ajira atiriri. Kai. We ndaigua muthoni ni arauma kuu mena ngoni. Matiraroka Tuesday. Ndaigua ndekuroka ati ni atangathire auga ni ndengiro ndo ya miaka 13. Ndaigua no iguite horo ucio we. Hau thimo. No yona ciari tukumera Fool's Day matiramenya Fool's Day. Bado ndaranyita ndu. No ndaranyita kana furu ya kirimo kana furu ya kuihura. Ara muthenya wa maheni. Ni muthenya uria andu mahenanagia. No ni wehia wakwa munene ma. No ucio ni muthenya ucio. Na ni urathirire. No agekoro nginya mundu MC zaku ndaranyitite ri. Ona ke ratindikite o kou. Ari o kou. Nareke kwirona maku marari mega. Ni kwe mundu rahenanirie ira Fool's Day. As we speak now, ndari na kihiko. Haya Eni. Arathire arera murume atiriri. Ate ena ihu na tiria murume. That is serious. Ate ni Fool's Day. That is serious. Murume aramuria. Kai. Wina ihu. Tiria ko. Ano ene gwiciragiria. Aithuru. Ona ndiria riri. Riu amwira best yake. Guy. That is serious. Murume aracokire bedroom. Arabanga indo. Aumira. Ucio ni aretereirwo. Magaretie kumuhurira. Ucio ni aretereirwo ni ajaki. Niguo turona. Aroma ngarume makoragwo metereire. Utia ngoige. Ni mundu ranogete. Na akamuhikire. Agithie akiuga na ihu ndarari. Ndarari. No we yathira guthima ri. Akoya ri ho. Problem. Do you have problem? Mahenire. Tutigere maya very serious. Ni bakwenda matari very cold. Kabaira andu magutumire mbia. Makwendia muthuri. Tango ni ndiraigua ni arathambiria andu muno. Atumagirwo mbia. Mbeca cia farewell party. Hizo ni sawa. Karibu sana. Thank you very much. Riu andu ni hindi mararika kuma Vasha. Vasha ri. Vasha andu ni mahorera. No yambirie Friday. Abote matire makinya yanjirie Wednesday. Ondorari yake yanjirie Thursday. Na ndirona ni kuratwika condoms iria ciratwikire distributed. Yes. Ni 200,000. Niguo thirikari yekire uguo. Yes. No thirikari ne njugi. In fact etokoretio ni mutongoria wa bururi. Ona urahurana na njohi DP. No nginya hurana na maundu mothe. Yes. No thirikari yeka mathabu mayo ri. No yarikana na Vasha ya last time uria yahanaga ri. Ikiona no nginya distribute nyamu icio wa gweta. Ona ugiendo maragaga. Haya. Tondu andu ta bote ri. Tondu ni bote kirite na ithano. Aya kuira karango. Na nyamu ici heanagwo mwe. Thirikari iraheanaga kamwe. Ni kamwe nĩgetha cigane. Weri, Vasha yothe ũronete andũ 2,000. Agĩkorwo ithuĩ rwĩmbo rwa mũgithi rwarĩ andũ 6,000 rĩ. Rĩ, no ikwaga. Rĩu andũ ta mbote rĩ, andũ a kwĩhatĩra rĩ. Angaru ya Junior rĩ. DJ Muru. Aithanga. Aba ũnjĩre atĩrĩrĩ. He andũ itarĩ ndĩranyita. Thirikari we kũringana na ũgĩ waku atĩ ĩraheanaga cigana. Ĩraheanire. Mandĩkĩte. Maraheanire 2,000. No, 200,000. Yes. 200,000. Yes. Acio tandu. Condoms. Yes. Ndũngĩhota gũcimenya mũndũ ũtaracimenya wega ndũĩ. Ndiye ndakire busy. Ndiye busy harĩa microphone-inĩ ku entertain andũ. Ona mathaa mau ndingĩona. Na wĩ mũhonoku.
Na nurare wenyerekia. Na niko to de wenyerekia. Riu nyamo ici ngiri magana meri ri. Thirikari irahe mundu kamwe. Tondu andu acio marari kuu ni makiria ma ngiri magana meri. No riu ni iragaga ni raja wathi tau twari Vasha kuu twari heritage. No iguaga taru haria kioro-ini ri haria ciikaragwo kioro-ini. Ona ho hatiari. Wathi wakora makoro maigwa. No thirikari nä ärageririe nä ärageririe ti kwega no riu aya rä aya maroyaga makiria rä nä maratåmire andå angä mahatikike må no å randekeirwo akä rä angäkorwo nä ĩmwe rä nä thirikari yabangaga atä a wathiä buraindä rä å kainå ka hwainä må goka ngia Saturday mwemwe må kainå ka rĩu kwenda andũ mathire Thursday maraumire ira hwainĩ andũ acio mekũgiria andũ angĩ mage nĩkĩ kwenda oya Kenya social ũrakora mũndũ ena 10 nginya arathi kũruta gĩbiriti ũkona acomora ũrathi akwĩra mũndũ ebu nĩ save na namba ũkona agĩkakinyĩra thimũ agĩgathombocaria mũhuko na nĩ rĩmwe rĩu ndaraigua thoni Ndio mundu acoba niguo iguaga thoni. Akora nginya iretu. Ni marehoyaga. Ari kuruta lip balm. Yake. Okora uta kinya mukira ii. Hana kia kahua. Iretu matire na thoni. Nani ariu? Tondu mohetie nyaga. Karaiko. No nire nginya ona Ivasha eo. Andu amarekeirwo mucere ya Uber. Haya Eni. Uber. Eni. Oh my God. No riu marĩkia gũkua andũ rĩ matirakĩhingire trip magekenera magathiĩ harĩa magekĩra offline mareciria rĩu rĩ itonga itikamone itikagio mehangie ngathĩti yandĩkĩte atĩrĩrĩ two disoriented men Mario rĩ rĩu harĩa mareiguĩrĩire two disoriented men were found in Naivasha after they were dragged by mchere queens. Igue rĩu rĩ makorio interview gwathire atĩa kororia TV hau araiga atĩa makauga atĩrĩrĩ sisi ile tunakumbuka anakumbuka nini wajinga sisi tuliona warembo wawili tukasema ni Naivasha ni nani na sasa kutoka hapo hakuna kitu tunakumbuka maiyirwo ngari makomete ngari thĩinĩ no matirĩ kĩndũ no airĩtu ũcio marekĩra mathabu marĩrĩ handũ ahũthire makĩmahũra mĩbuto rĩ maramarutire mĩbuto acio nĩ abanana magaborere mbere rĩu me hau na boxer oh my God arathie thibitarĩ ndwĩkagwo ũndũ mũnene ũtirĩ ndawa ya mũcere ũheagwo maĩ maingĩ ũkerwo kĩra. Oh my goodness. That was Vasha for you. That was Vasha for you. But we thank God for life. Yes, we thank God for life. Tarone ndona Henisa nĩgĩire na mutino wa barabara na gũkũ mwena wa Ikamba-inĩ. More than 10 people. Maratuĩka nĩ mahurũkire. Nĩkĩo ũkĩraga ũkauga we Ngai nĩwe mũheani. We nĩwe mũtugani. Ngumo ya mawĩko maku nĩ tũkinyĩire kuma tene. Koguo family icio tũkakĩmahe pole na ndũngĩhota kũmenya ũhoro wa barabara no Kai akĩrĩ ona tha ciake. Ngai amahe rĩrĩ thayũ family icio especially tondũ mũndũ tauma handũ rĩ aumagara ũguo mũigua ũndũ nĩ wekĩka rĩ. It's very sad. Maũndũ nĩ ngũrani. Ona he mũrata wa Karango ndona nake nĩ anogirio nĩ maũndũ ma Karango. Bora kida. Kaike kwa aje. Bora kida si Benova. Nĩ mũhiki. Kwĩ maũndũ mũtũrĩre gũtindĩkaga ũkona nĩ gũte.
ona ti muturire gutindikaga tondu agikora arari wa karangu aratuika wa mwena uyu ungi wa bedova ri no nginya ko ti wa gitambaya o araruta ungiona uguo ri ti ate ne riri ni uthingu uramuremire arona guku uguo rahari ewe ni arabete kugena kamusuko karigu ri ure ni uyu ndironire wenjete box ni ndironire agicomora aragicomorera handu video-ini kai there's too much araba akimemia 1 2 kai ni ndiaiguaga thauti tondu haria ndirariri ni stress iratumire ni stress sometimes women we are not able to handle too much pressure. Yes. Yeah. Do stress cito cikoragwo ngoro. Riu ongegia stress ungeruta ki. Arutire nguo. Ani neke thia ngenyerekia. Riu ya mwaka ni irathirire. No riu ndunginyinainia. Riu niguo ndiroria atiriri. Haha aramemagia ri. Ndiathikagiriria video yo tondu ndina methikiririe kuona nyonire picha ni ndironaga video no haria ndirari ndingirekerire unmutete tondu handu igongona serious ndona akamemia ndona makade stress ndona ikakanuo ndiraigua kai stress by the way ndona akiruta ni ndiracia giciure gikogwo guo stress cia agani gathe gathe gake tondu gathe gake ndonire comment-ini gathe gake ona ko tindika ndu muno gathe gake ona ko kari ka kuria gwa karangu karahura yutan gaka twetete njorua gakira guka aikoro gatiroka kameme no kuinuka it's very sad riu gothi ni akira makirie ri tondu gutirutagirire kwo ri agicomora ri ndecegia njuiri ni kugwa ena box ithaka muno tiga araga niguo ni maundu ni arakirutire na agithie social media guthie social media tugwika atia ni ko ararutire nyumba na akire ni understandable no ararutire tuone gathe gatindikite andu muno eciria gathire aicokaga gikuruka okuo athuria ene tutiendaga kuma take serious tondu iri time ni agucoka mwena uria ungi athuria ene ri matire ndokeirwo nu athuria ene egũikara ũguo mwana ucio ni ndiramuiguĩrĩire tha muno to ti kwenda makuma ru ha mararĩ rĩ maikarĩte cita mĩaka igana hamwe na ndirĩ ndabuata no twĩrirwo nĩ Brandon Brandon nĩ wa family ĩyo no wa mwena wo ũrarutire asabotaga ngao ndĩronire katea ndĩronire amemia na ndũraenda ndiramutĩte rĩu ndirakĩra ndona amemia kĩremba no ndona arĩa ndigũ ũrĩa arauga ndona rĩu ndamenya ũrĩa arauga ndona akĩgambia chwa ndiake suspect atĩ njuĩrĩ nĩ kũgwa rĩ ndonire box hau arambia bedova ona ithomete comment-inĩ rĩ he karaikness menako na mũregi ũcio wa gũka njorua tondũ harĩ arohire mũbuto rĩ nĩũragia atĩrĩrĩ style ĩno nĩ yau style ĩno nĩ familia you're going to rot in hell. How can you comment in that? My guess was right. Futoraira. Akainatea. Akebedova. Don't need it. A box. Box on the that was a premeditated. Turban removal. Yes, that was premeditated. Jehovah Lord have mercy on women. We are going through tough times. Tamu ene horo.
gwatire passport ya mitheko itarathira na ikeno thiini wa Star Times. Ista ino Solu ni kurihira niguo wambatire ikiro. Twina mithako ya ciana nene ona nini, mathako magukenia na movies jagataki, telenovela cia wendo, documentaries, thinema cia reality na iria ithondekeirwo oguku bururi-ini. Nimekuwa so overjoyed mpaka I actually forgot what I wanted to say. Rihira package iri thiini wayo na wambatire wikiro hari iwengi hari mweri umwe. Wikenere na family. Download Star Times on app. No shanjamũrwo makiria. Mathaa mothe handũ hothe. Star Times. Enjoy digital life. Aikoro ni urenda rugambirwo wega thimũ yaku tũma ndemwa n kũrĩ 23,175 ndemwa n kũrĩ 23,175 Oguo tu. atĩ ũratũma ndemwa n kũrĩ 23,175 cheza sita. Cheza sita. Yes. Nĩramĩona na hau. Nĩndĩramĩona. Ũratũma SMS ya guthaka cheza sita na ihenya ukahotana hau kuri 24,224 ndio kana ni uranyita gatuma kuri 24,224 wina mweke wa kuihotanira kuma ciringi 100,000 nginya milioni 5. Can you imagine up how to 5 million. how up to 5 million Kenya shillings. Hihi nĩ ũkoretwo ũgĩcaria smartphone ĩrĩ na kamera njega, ihiga rĩa gũtũra, storage nene na nĩ dual sim na thogora mwega? Rĩu Safaricom mena kĩrĩa ũracaria. Neon Ultra nĩ thimũ njerũ thoko-inĩ na no ciringi 8,999. Oho rĩu no ũhote kũgũra thimũ yothe ya 4G kuma duka-inĩ ĩrĩa ĩrĩ na rũtha na nĩ ũraheo free 1.5 GB ya data, 1 GB ũkaheo hau na extra 150 MB iria ũrĩheagwo o mũthenya kwa ihinda rĩa mweri ũmwe. Ririkana atĩ Safaricom nĩ ĩragwĩtĩkĩria kulipa mdogo mdogo. Ũrabatara kũhũra *544# for lipa mdogo mdogo kana ũhũthĩre bonga points ciaku. Safaricom is for you. Alright, ndĩrenda ũcheze sita fatokoro na namba ciaku cia munyaka na namba icio gũtũma ciĩta SMS kũrĩ 24,224 24,224 24,224 atĩ ũratũma namba ciaku ithathatũ cia munyaka kũrĩ 24,224 hau nĩ thĩinĩ wa cheza sita. Tamemia rĩngĩ wendo kona ngai ndĩraiguaga maũndũ moke twara nenda-inĩ rĩ, don't expect anything. Nĩ ndona agĩko someone check on her. Yeah, if she has friends. Yeah, we can also go and check on her. We can talk to her. We are motivators. As who? Huh? As who? We as friends of Tuma namba ciaku ithathatũ cia munyaka kũrĩ 24, okay? 224 24,224 na wĩna mweke wa kuhotana thĩinĩ wa cheza sita hũrĩrwo maita na cigana maita na 5,000 mbeca iria wathaka nacio hau ukehotanĩra hau Kameme Classifieds. Kentank nĩ itagire tambũrĩkanĩte bũrũri mũgima